Thutha wa Reuben Kiborek Kipng'ok guthomerwo thitango igoti-ini ria Naikuru kuma na gikundi kia andu nja wa igoti riu. Arata ona andu a nyumba makioneka mokite kwa wingi kumunyita mbaru ona kurugama nake. Kuringana na mutongoria wa thitango, Reuben arang'etherwo ni thitango igire, imwe yacio ari kunyita kairetu kau kiahinya. Reuben akinyirio mbere ya mucirithania Katambi na thutha wa guthomerwo thitango arekererio na bodi ya ciringi 300,000 kana mbeca baribari muigana o ta ucio. Kurerikana Reuben atabanirie giko giki tariki 23 mweri uyu turi kuria anyitirwo na akihingirwo ceceni-ini ya borithi ya Bodeni kuu Naikuru. Mageria ma andiki a mohoro makurumira mitaratara ya igoti ni maringire ihiga thutha wa kuimwo mweke wa kuingira. Nao aria maranyita mbaru Reuben mahingiriria andiki a mohoro kumuhura mbica. Cira ucio ukagwetwo ringi tariki 18 Januari mwaka twerekeire. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui.